Kumana na ukia uria urathie na mbere guku bururi-ini, aikari a Kairi, Gatono, Kagambwa, Muirigo, Kangaita na icigo ingi nyingi maturagio ni mathire nduka-ini na iria imarigicĩirie o mari na mwirigiriro ati maundu ni mekwagirira, indi maundu no guthuka marathie na mbere na guthuka, kuona riu aria maramakombithagia riu ni maregete, makiuga ati aikari acio mamakombithagia, amwe ao makarega kumariha na amwe ao makariha mathire macio macereirwo. Andu aya matuka ni maregete na indo ciao pio, gutire mundu urakombithia mu customer ona nginya wake. Tungenda thirikari ituteithie na irio ona kindu kiria kingi mangihota gututeithia nakio niguo ona ithuĩ tuhote gucabana. Akiaria hindi ya uheani wa irio na uria ugutabanitio wa dini ya Sania, Joseph Mwangi nihete aikari a gicigo kiu irio na iria ikumahotithia kwa kahinda ka thiku 3. Oho ni uritie thirikari iteithĩrĩrie aikari acio na irio niguo mahote kuhurana na mathina maria maragerera ma kimuturire, kuria ataririe ati thirikari ya kaunti ya Kiambu ni igukorwo ikimateithia na mbembe. Muthenya wa umuthi gukite gutuga andu aikari aitura riri na irio ni makoretwo na mathina maingi muno, tondu ona hindi marathie kinya gwetha mauteithio na njira ya media, no ndirona hena bata ngerie kumanyitirira na ndia hotire ku approach arata akwa aria makome na nja aitura riri aria makomahura biacara guku tota ukanirio sikuigana ndu kindu 1,200 atwada mahe irio muthi. Mathina maria mekundu guku ni maingi muno, tondu ona mathie matuka-ini gukomba matirakomberwo, koguo kwina andu marararira ni kwaga irio na matigota gukinyirika. Riu umuthi ndatuga andu a matura maya maitu ria Kairi, ria Muirigo, ria Kangaita, ria Makwa, ria Magumu, Gakui na Nguna, Gatono na Gatunda. Koguo umuthi ndahota kumahe irio cikirite cia thiku 2 kana thiku 3 cikumatindika, tondu ndamahe mutu, mucere na mboco. Tondu icio ni irio mangiruga na matena maguta ni megucamura mboco na makare na mucere, woguo ni ngima ni mekuruga na magacamukia. Miario yake ni nyititwo mbaru ni muikari wa gicigo kiu James Mwai, kuria ataririe ati riria riothe mahanda niguo uke urathie na mbere na kwihirira, riu akiuria thirikari yethe kihonia. Oho aikari angi ni moritie thirikari imateithĩrĩrie na mawira niguo mone kindu gia kuigirira metha-ini. Guku kwina ng'aragu nene muno, no problem ya kundu kuria gwitagwo Kiambu, yetwo Kiambu. Andu maigaga Kiambu ni andu mena mena irio, no ndirakorwo ta itura riri ritu kuria andu marararira matari na kindu kinya gia kuria, ona kono no mundu munene no ke door to door kana atume andu ake niguo angemenya kwina ng'aragu nene muno. Ngiribotera Kiheo TV, njitagwo Miriam Ruhiu.